Ati we muthaka muno mwendwa wakwa ta ihũa rĩa Sharon wĩriri gũkĩra rũru. Gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ wĩkũrĩkia kũigua ngĩkũinĩra atĩ wĩ mũthaka mũno mwĩroreri wakwa nĩ atĩ nĩ tondũ rĩu nĩ ndarĩkia kũingĩra mahũa-inĩ na nĩ ũkuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Tom agũkũrĩirie mahũa na mũnungĩre nĩ chonjo sana. Rĩu gaka nĩ wakĩona, rĩu haha nĩho ngwenda tũtarĩrio atĩrĩrĩ, rĩrĩ narĩo nĩ mũthemba ũũ na nĩ wakĩona ũrĩa kahana, na rĩu gaka rĩu ũgĩthiĩ nginya kũhe mwendwa kana ũkĩhe mũndũ ũrĩa mũrata waku rĩ, rĩu kuona nĩ gathaka ũramũhe kamũtĩ ga gwĩtirimia na ũkamũnengera kena ihũa. Bwana Tom, gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ tamba ũtũtarĩrie ihũa rĩrĩ rĩtagwo atĩa na rĩkũhandwo rĩ mbegũ kana nĩ kĩgumunyo ũrĩa tũmunyaga ũhandĩrĩrie thĩ? Ihũa rĩrĩ rĩtagwo Arabigum, nĩ type ya summer flowers kana summer fillers ya mahũa marĩa mekĩragwo bouquet-inĩ rĩrĩa bouquet ĩrathondekwo. Rĩkwendio rĩ ũguo rĩu rĩhana kana nĩ rĩgũtukanio na mahũa mangĩ rĩtuĩke ta bouquet? Rĩu ithuĩ tũkĩmendia rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo grading. Ihũa rĩu ĩndona nĩ rĩraihu. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ma ndege na packaging na kĩrĩ, nĩ rĩtinagio. No rĩtinio na 60 centimeters, no rĩtinio na 90 centimeter. Rĩu rĩatinio rĩ, tũhaga bunch ya mahũa 10 magabangwo katoni-inĩ, mageka atĩa? Magathi. He gĩtũmi gĩa gũkorwo twĩna nyeki ĩno ndĩrona nyũmũ ĩ gũkũ mĩhari-inĩ. Ĩno nĩ tũteithagia nĩ ũndũ wa mulching, especially ta theci rĩu kwĩna riũa. No theci rĩu twĩ season ya kiangazi. Rĩu tũkagĩrĩria control temperature ya tĩri. Rĩu narĩo gũita maĩ rĩ, at least ũkona maĩ macio nĩ marĩa nĩ mahota gũikara mũgũnda wega. Nĩkĩ ithuĩ tũtendete mahũa twĩta Akenya? Rĩu Akenya rĩ, angĩ muga Kenya men are not romantic. Rĩu ithe mũno ũkore Mũkenya akĩgũra atĩ mahũa gũtwara gwake. Ningĩ rĩu mahũa mona our main target ya thoko ĩkoragwo nĩ ma export. Cost of production ya ihũa rĩrĩ ũngiuga rĩkoragwo rĩhana atĩa? Ta rĩu ũngiuga nĩ ngwenda kũrora like a quarter an acre. Ta rĩu portion gaka rĩ, tũhandĩte ngũnia 10 cia mbegũ icio. Na rĩu gũkũ locally rĩ, nĩ ũkuona mbegũ icio na kĩndũ 1,500 kana 2,000 harĩ ikũnia. Kono ũngĩkiuga 2,000 harĩ ikũnia rĩ, koguo kũgũra mbegũ icio nĩ 20,000. Tuge cost ya kũrĩma gũthoharĩria mũgũnda na maũndũ macio mangĩ bataraitha na kĩ no kũhũthĩra tuge 15,000. Na tuge kwagĩa na riũa ta rĩrĩ rĩkuo kũhe maĩ na kĩũguo, maybe another cost of like 10,000. Koguo no ngĩkahe like 50,000 ka portion gaka, no ũkorwo ũrĩmĩte ihũa rĩu no weka atĩa? Nĩ tĩragwĩtia atĩ rita rĩmwe, aca nĩ mbeca ũkũruta kahora kahora within a span of 3 months. Koguo rĩu ũngĩhota gũcigaya wega rĩ, no gwĩka atĩa? No gũkorwo wĩna mbegũ ciaku wĩigĩire rĩ, no na bado cost yaku ya production nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo wĩthi. Na rĩu mbeca icio gwĩkĩra rĩ, ũngĩkĩra ngiri ta icio ndĩrakora 50,000 rĩ, no one maita matatũ ma mbeca icio. Na ihinda rĩa mĩeri igana? Mĩeri 3. Arata aya itũ nao mwacemania atĩa Equity Bank? Na hihi ta twĩre ũrĩa mũtirithanĩtie. Twambanire no ndĩ kamwana. Kabairo gakwa ngwĩciria ndio karĩ kanini. No rĩu theci ũngĩthiĩ Equity no ũkora bairo gakwa ngina nĩ ngũra tondũ nĩ makoretwo tũmagĩtwarana nani kuma ndĩ mwanake. Hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩirie na Equity rĩ, ndathi kũrĩo rĩ, kĩndũ kĩrĩa mendire kuona mũno harĩ niĩ nĩkĩo nĩkĩ kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Na kuona kana ũhoro ũcio wa ũrĩmi rĩ, nĩ kũruta tu ndĩraruta nĩ mambire kuona viability. Ũndũ ũcio gwĩka rĩ, no kũhe mbeca ũndũ ngũhota kũrĩha kĩ. Na ndahotire kũmatarĩria rĩ, na makĩona no hote rĩ, rĩu makĩnjĩra tũkwambĩrĩria haha ngathĩ ĩno, twarĩkia hau tũthi ngathĩ ĩyo ĩngĩ, rĩu nĩ tũkoretwo tũgĩũka ngathĩ nyingĩ rĩu nginya tũgakinya haha tũkinyĩte. Koguo rĩu kĩrĩa mambire kũmenya mũno harĩ niĩ rĩ, kana ũndũ ũyũ nĩ viable. Nĩ ũndũ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka na bado nĩ mahotire ona gũkinia advice maũndũ ma financial ũhoro wa kũmanage mbeca na rũni ta rũu nginya rĩu ngĩona rĩu nĩ ndabaru rita rĩa mbere. Rĩu kuma hau rĩu tũkoretwo tũkĩrehana nao wega biũ. Equity ndonio mena product nyingĩ mũno cia marũni, no rĩu ĩno itũ metaga Kilimo Super. Koguo matagĩtaga arĩmi. Koguo ndwagĩkorwo mũndũ wa nduthi ũgĩthiĩ kũhoya rũni rwake rwa nduthi mena rũngĩ rwa nduthi ũngĩthiĩ kuo wĩtie rwa nduthi nĩ ũkũhe. No rĩu kone rĩa kũrĩma rĩ, mena product icio which are very favorable, nĩ natũteithie mũno tondũ ta rĩu ithuĩ andũ ta ithuĩ rĩu arĩmi rĩ, tũtionaga mbeca o mweri o mweri. Tondũ ndahanda mahũa ta maya rĩ, ngũgetha after mĩeri igana 3. Koguo ngona wega mbeca mweri wena. Rĩu nĩ tũgĩa na kamũbango kega hau ũguo ngamera rĩu haha rĩ, tondũ haha ndikuona kanyamũ haha gatagatĩ rĩ, mũtigakĩndengerie ngaingĩria kanyamũ kanini no ndakĩgetha rĩ,
ngamatorera mbia ciao. Gwakinyaniria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũgũranĩre, nĩ hihi ũkũrĩhwo kumania na andũ arĩa mena kũrĩa, kana nĩ kũrĩ agency iria ciamũkagĩra mahũa manyu nĩgetha citware na nicio cikũmũrĩha? Rĩu kwĩna agent iria andũ arĩa matũteithagia ku export mahũa maya, tondũ ithuĩ tũrakinya kĩwango kĩu gĩa ku exportera. No thaa ici rĩ tũrahũthĩra agency acio arĩa twakinyia mũrigo airport agatara quality nĩ njega na kĩ tukamanengera account ya Equity mageka atĩa o hau itanacoka Nakuru rĩ kanyamũ gako gatikĩrĩ bengi. We nĩ warĩhwo ndũkĩrĩhe andũ aya aku a wĩra, nao mũkũmarĩha na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu andũ aitũ a wĩra rĩ hena arĩa tũrĩhaga o mũthenya na hena arĩa tũrĩhaga na wiki. Nĩ tũrageria gũteithia atĩrĩrĩ andũ arĩa makoragwo makĩrĩma na mũno andũ arĩa rĩu tawe na investors arĩa aingĩ me thĩinĩ wa ũrĩmi. Gwakinya nĩ hĩndĩ ya marĩhi rĩ nĩ tũrageria kũmera ũhoro wĩgiĩ mũbango wa Equity wa gũkorwo atĩ andũ mathiĩ merwo mahingũre account thĩinĩ wa Equity, na mwakinya nĩ kũmarĩha marĩhi mao magakorwo atĩ nĩ ũkũhota kũmaingĩria na makahota kwamũkĩra mbeca ciao. Twĩna group twahotire kũ register nĩ ndarĩ pioneer wa group ĩyo ĩtagwo Bahati Horticultural Service Group. Ngĩhota kũnyita kambuni ĩngĩ ĩtagwo Frigo Ken ngĩmĩrehe gũkũ Bahati. Acio marĩ ma mĩciri. Most of those members nĩ twamateithire makĩhingũra account cio cia Equity. Tondũ rĩu kambuni yarĩha gĩkundi rĩ tũtũraga schedule ya payment tukandĩkĩra Equity cheki twatachĩte schedule ĩyo. Rĩu Equity ĩkamekĩrĩra kĩ? Ĩkamekĩrĩra mbia ciao. Rĩu hĩndĩ ĩyo tũrarĩha andũ tondũ no kũrĩa nĩ mũtũrĩhĩte andũ ona ta mirioni ĩmwe hĩndĩ ĩyo kiumia kĩu. Rĩu no koraga kambi kũrĩa andũ makenete mũno. Rĩu tũ agent tũ Equity kũrĩa ũguo rĩ ũkoraga andũ mabangĩte kĩ? Ũkoraga mabangĩte raidi. Koguo Equity nĩ ĩteithĩtie mũno tondũ nĩ yotete kũingĩra macinani. Hena arĩa marutaga na thimũ. Ona hena ũngĩ wanjĩrire ona mbeca na ndarĩ ahutia cash ũguo tondũ ena app ya Equity ĩtũmaga mbeca kũrĩa guothe enda gũtũma. Tũnengere namba ciaku cia thimũ na ningĩ ũtwĩre tũngĩgũbatara tũngĩkũnyita atĩa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0726 655 226. Ti ngatho na wĩra ũcio wĩkĩendelee naguo no kinyĩre hau. Bazu nĩ oka ũyũ Bazu Harrison mwenyewe na gĩthomo kĩrĩa nayo watuthomithia. Asante sana bwana Harrison. Na ndona nĩ woka na ndeto hao kwenda atĩa? Maya mahũa rĩ. Maya gwenda ũthiĩ wĩkĩre handũ gacuba-inĩ. Nĩguo. Ona nyũmba yaku ĩgĩe na oxygen nyingĩ. Wonderful. Na ĩthakare. Yĩguo. Ndũgathiĩ kũhe mũndũ. Bas. Ona tũgũthiĩ tũcanũkĩte. Nginya tũgaspire ta tũtũ. Wow. Kahana ũũ. Thank you. Tomu thank you. Rĩu ona no me harĩa 14 ndinaheo nĩ mũndũ mahũa. Rĩu inyuĩ mwahe mahũa. Ĩndĩ ona tatwarĩkia tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Njuge Ngai wa muoyo wa kũrathime o nginyagia kiumia gĩgoka njĩta kĩmiti wa Gĩtaũ kuma gũkũ mwena wa Bahati gũkũ kwa governor Lee Kĩnyanjui. Reke tuganĩre hamwe twaririe rĩu maya mũmenye 14th nĩ irahĩtũkire maya rĩu ndathiĩ ndĩmaikie gacuba-inĩ toguo ndatarĩrio twacemania nawe na patia wewe andũ a Red Hill andũ a gaka nĩ kega mũno gaka ndingĩheana andũ a Rwaka gaka nako he andũ a bypass kũrĩa Kamakis acio kũrĩa Kenka gaka nĩko ngũtwara Kenka hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ tũrĩe gathamaki twaririe.